Ni etikia na atungatĩri a kanitha wa Methodist rĩrĩa maranyitanĩire gũkũngũĩra mĩaka 50 kuma rĩrĩa kanitha ũyũ wambĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ. Hĩndĩ igongona rĩrĩa atongoria matiganĩte, matongorĩtio nĩ mũthikabu Joseph Ndombora, nĩ manyitĩte mbaru mbara ya kũhũrana na ungumania, makiuga ĩno noyo njĩra ya mwanya ĩrĩa ĩngĩtigĩrĩra ũtonga wa bũrũri nĩ werũgamia. We have been talking of, losses in various ministries. Before, or 10 years ago, no, 20 years ago, we used to talk of millions of losses. Now we are talking about billions of losses. It has actually become a culture in our society. Ningĩ Bishop Ndombora nĩonanĩtie mwĩhoko wake na ngeithi cia ikuhĩ cia mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga, ũndũ ũyũ ũkĩgwetwo ta wa kũrehe ũkũria wa bũrũri. We never knew what actually would be happening. We have attained peace. We have seen the country attracting foreign investment. Anybody can now feel there is hope. Nĩguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya, kanitha ũyũ nĩ wĩranĩire kũnyitanĩra na mũingĩ harĩ mĩtaratara ĩtiganĩte ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria Kenya makĩria arĩa matehotete. The Methodist Church, in general, we are having a Methodist church circle. This is one of type of the microfinance that we have in various parts of the country, and this is helping the people who are neglected, the marginalized people, the people that sometimes are rejected in the community. Kanitha wa Methodist nĩ ũmwe wa makanitha marĩa mambĩrĩirio mĩaka ya hau kabere gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.